Ni wigiririki waku wa gutigirira ni wathingatithia thayu na guikarania na urumwe na mundu uri ungi kuona muturire wa mundu wi bata. Ni uge wa muthikafu wa kanitha wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria hindi ya igongona ria mahoya kuria oritie muingi wa bururi ndugetikire kunyita itemi gutharia thayu hindi ona kana thutha wa githurano kinene kiria gigatabanio keri ga kiumia giukite. Irumi na kurutana nguo kwe muingi na gucinurana rekei tuheane gitio rekei tunyitane na thayu tugitire thayu na tuthie muthenyo ucio tuikie kura. Ndugetikire guthogothwo, ndugetikire kuingirirwo kana gucocerwo ati uthiu kahurane asha. Muheria ni geni oretie muingi gukane yumeria na njira nene hindi ya wikia wakura na gukane tikira mutongoria uria ukahotana niguo ahote gutongoria bururi na thayu. Uria twagiri ni kuhingia wa guthie gwikia kura muthenya wa August 9th. Tulirikane ati wagi wa guthie gwikia kura niguo gatuma Atongoria arĩa matagĩrĩire maingĩre. Kwoguo umĩra mũthenya ũcio. Kaunti-inĩ ya Embu atongoria makanitha matiganĩte nĩ mambĩkĩte kambĩini cia gũthomithia mũingĩ bata wa kũiga thayũ kuona mũtũrĩre wa mũndũ no nginya nagĩthiĩ na mbere thutha wa gĩthurano. Hakuna maana ya kuongea ati vibaya ati fulani alifanya vibaya. Hakuna anja. Tuangalie mbele. Tusahau yaliyopita. Ungekata mundu washiarirwe guko, uturete guko, athieko. Ataenda wapi? Hakuna mtu atahama. Matogoretio ni muthikafu Nicholas Makau kuma kanithaini wa Gatoreki wa Makima County-ini no muingi-ini uretio uhe kamite ya IBC giteo kiria kiagirire niguo hote gugatabania githurano kihoreru na gitari na mihinga. Usiende siku hiyo na t-shirt ama pambo lolote ambalo limeandikwa Kifuti, limeandikwa Benson, limeandikwa Zangi, limeandikwa yoyote yule, kwa sababu hautakubaliwa. Ishara hiyo ya kubeba hiyo ni pamoja na kufanya kampeni. Kugena kuatongoria kiuteti ni moretio gwithema na uteti wa Irumi na wa Ngayukano hindi ino ya umathi wa kura muingi ukiurio wihuge atongoria ya. Every politician will come to your church and ask for your votes and we support them. They will come with a small offering which is okay. We need the money but that would be the end of your relationship. This time around we are putting a demand on what is rightfully ours as Nairobi voters. Hide ni oreu muhuraniri wa giturwa kia Senator County ni ya Nairobi Margaret Wanjiru ni oreti ya togori ya keuteti kukahigia mafataro mothe maria marathi na bere na kuirira muige wona madhuru wa kiumia giukete.